na rucini rwa umuthi Gathoni njitikiria njarie ciugo cie thiini wa ibuku ria Thimo 16 Proverbs 16 Thimo 16 yes. ta thimo hari wa gatandatu ndenda kwaria uhoro wa maundu maria matumaga mundu akinyanire na ihenya Gathoni Ngai ri oigaga ndahiuhaga yes na ndaceragirwo no ni kuri maundu mamugucagiriria goka na ihenya there are things that attracts God ni madahiuhaga na ndaceragirwo no ni kuri maundu magucagiriria Ngai onake akenda na akeririe gukorwo hamwe nawe nwanyita onake akenda na akeririe gukorwo hamwe nawe ni aguciririo ni utheru ure wari na Elijah nginya akenda gukorwo nake wow na Elijah kira Elijah atiri ni kuherio ndireherio hariwe itaneherio hariwe ri njira uri urenda Elijah akimwira ni ngienda hinya to cio koragwo naguo ri uhe in a double portion wow maita meri ni akenio ni utheru wari na Enoko nginya akenda gukorwo nake ni hari maundu makenagia Ngai agoka muturire-ini waku andu makoigaga atiriri mundu ndahano maundu maingi no ni onekaga ni yari Ngai na tukwambiriria mweri wa gatandatu verse 6 koiga wihokeku na uthingu ni horohagiria mehia na gutia mwathani gutumaga mundu atheme uru wihokeku na uthingu ri ni ihorohagia mehia na gutia mwathani ri gutumaga mundu etheme uru Gathoni ungienda gwaikara maisha matari thina maisha matari magi wihokeke wihokeku na uthingu nicio itumaga mehia meherere mundu na reke ngwire Gathoni mundu tari wihia ni mukengu muno tikuga ati thina tukoragwo andu matikoragwo wihia-ini no ni kuri andu mahotaga gwithema uru nikio mariko marauga atiriri mundu ucio muthingu mundu ucio mwihokeku no tiyite mwathani ni ahotaga gwithema uru mundu ucio ni akoragwo spiritually alert ni amenyaga haha ndaingira haha ni ngwihia hapa nikiingia ndatene rambi hapa haha ndaingira ni nguna watho wa Ngai haha wa kurumirirwo tondu kiria gitumaga wihia uke ni mundu kuna watho wa Ngai wa kurumirirwo na mariko makoiga atiriri mundu ucio mwihokeku ni ahotaga kumenya haha ena thina haha tondu wa mbere thamiri yaku tora ndirakwiria muthenya wa ira tutari microphone-ini thamiri yaku muoyo wihio tumaga thamiri ekue sins ciuragaga thamiri conscience yaku igakua okoragwo weri ndungimenya wihia na ndungimenya what is right or what is wrong tondu nwamenyerire wihio kihana tari riri tari lifestyle no mundu wothe muthingu na mundu mwihokeku atuikaga spiritually alert akorwo alive conscience yake muoyo na ni mwira haha tiga hapana tiga andu aria ingi wona magitonya uru-ini ni mundu tari thamiri ya kumwira tiga guthii hau apana enda hapo ona he hagemie ona he hathaka thamiri ni kwiraga haha reke njehere hapa nitaondoka mundu ucio ni ahotaga gwithema uru tikuga ati uru nduri kuo no ni uhotaga gwithema tondu thamiri yaku muoyo mundu akenia mwathani atumaga thu ciake ituike arata no igwa mundu kenetie mwathani mundu ngoro ya Ngai yumiranitie nake amwehagiriria nginya thu mundu ari agutwikira thu akunuheri agutwikira murata Ngai akwehagiriria maundu maria mangigutwikira thina magako be friend yani we koragwo maisha maku ri nduri kindu murarwa nakio tondu wa mbere nginya aria mwari murweri we mutirwaga tondu nwamenyire guikarania nao ni ugi Ngai aheaga mundu ugi niguo ndirageria kuga akuheaga wisdom nginya mundu ari muhitanie kana gutwikire thuri ukamenya igiaga gacira gaka ni nguhitiria ng'ania mugatura mutari mwahitania tondu nwamenyire gwithemaga uru baseit kaba tuindo tunini twina kihoto gukira umithio mwingi wonetwo na ungumania uguo ni kuga atiriri akiuga kaba tuindo tunini twina kihoto ri gukira umithio mwingi wonetwo na ungumania ri aroiga atiriri mundu uyu watuire matua makunjihoka akihokeka onake agicoka agituika muthingu akimenya gwithema uru ni iganagira mundu ucio ni iganagira kaba aturio ni kanyamu kanini gukira oekene hatari kihoto mundu ucio ni iganagira either ari kana atari ngoro yake ni koragwo contented tondu gukorwo wina Ngai ucio ni utonga muiganu
gukorwo iguanite na Kristo ucio ni utonga muiganu. Muhari wa kenda kuiga mundu niwe uthugundaga mithire yake indi mwathani niwe umuonagiriria njira. Na tondu meciria ma mundu ni guthugunda ri mundu ndangimenya njira no nio ni Ngai. Nake mundu ungionio njira ni Ngai no ni uyu mwihokeku ni utwite matua ma gutia Ngai ni utwite matua ma gutiga mundu muthingu. Ngai ndangionia muremi njira tondu na matire ndudu na matire gwataniro. Uguo ni kuga atiriri mundu uyu muthingu mundu uyu mwihokeku mundu uyu ukenagia Ngai mundu uyu utagwithema uru ri gwataniro yake na Ngai ri ikoragwo injithiranu undu onagio njira. Ngai akamwira gera haha gera haha gera haha gera haha gera haha. Na nikio igu andu maikira atiriri ni ndatwaranire na Ngai na nikio ndina miaka 90. Ukaigua ngi mwanake witu atwikire muici arakwire na miaka 26. That's the difference. Tondu Ngai niwe wonagiriria mundu wake njira. Muthikiriria wakamemetua matua ma gutwarana na Ngai methugunda ma meciria makuwe wa thugunda ukonio njira na Ngai ndagikuonia njira igutumanira na hau mbere. Ngai onagia mundu njira imumiririe waria-ini. Ni twagucokeria ngatho Mwathani na twagutia ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi. Ngai twaguthaitha utuhe hinya na roho wa kwihokeka tugutie twitheme uru Mwathani tutwike andu athingu nigetha twithiranie ngwataniro itu nawe nigetha Mwathani utuonererie njira. Kiumia na mwaka uyu Mwathani ni mwaka wa kuonererio njira ona mweri ututhiete Ngai wa matuini no turarikiriria twaguthaitha Mwathani utuonererie njira maundu maria mothe tubataraga we niwe wi mundu kuria kaumirira maundu macio mari tuonie njira Mwathani agitwari no reke tumiririe waria-ini. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen and amen. And thank you very much Bishop Ben. Hamwe nawe wakorona ni thini wa tafarira ya kwigagura kiro muthenya wa umuthi Stacy Dida kuriganirwo ni gugucokeria ngatho. Asante sana.